no rege ndakwira mwiroreri hena program ino ya njiririo ni thirikari ya NHIF na NHIF ni very important na mundu onaga importance yake hindira warwara kana mundu wanyu warwara. Thirikari at the moment ni rihiagira anybody wena murimu wa higo thirikari ikoragwo ikurihiire. Koguo na thirikari igwitia magana macio matana gwitagia at the end of the month kurihira NHIF umenye ni rakurihira the whole process, the whole treatment ya NHIF na treatment imwe ni thia kinya kwina 10,000. Koguo tari na cover ya NHIF ni rituhagira mundu after some time. Ungirora research thaici ona ungithie research ya twanjiriria na NHIF yo yenyewe marihi maria irihaga the most Kenya yothe ni ma dialysis. Uguo ni kuonania hena andu aingi muno maragia na thina wa higo. Iyo ni the biggest problem so far guku gwitu Kenya. Woka Kiambu County ti Thibitari nyingi cirahota ku offer dialysis na iria nyingi ni cia thirikari na at the moment ni cihurite tondu kuona Thibitari maybe na ta machine ta 2 kana 3 kana 5 na ni andu aingi muno mararite murimu uyu. Koguo hakinyire handu even my own family member akirwara, that was 6 years ago, na muthenya uria arwarire ni twatindaga muno tugicaria handu angikirwo dialysis na by then gutiari handu mundu angikirwo dialysis guku thika yothe no nginya tungiathire Nairobi. Koguo kuma hau niguo ndanjire kugia na meciria makwanjiriria undu to nigetha hote guteithia andu angi aingi makiria ya mundu umwe tu family. Na guciria kindu kiria management ya kundu gukwirenda no kapush kanini muno tariu andu aria moka kuhurwo kana gwiko dialysis kundu guku matikavitwo ni NHIF, of which koni makavitwo ni NHIF ni kungiri na andu aingi muno makiria itanda ici ithathatu turona ningi twikite ni magioete maximum capacity ya itanda 40 na nie ndi mutongoria wa itura riri ria Thika ni ndirutire gutindika kaundu gaka ka NHIF kinya thibitari ino ndigene ya heo NHIF tondu ni mageretie auto ria mahota already guku ni kuhetwo gikiro kia level 3. That means ni mararuta haria magiro no ko makinyite ni makinyetie gikiro kiu kingi turari horo wakio riu ni haitu na ithu tumateithie makinye hau hangi. That means ugakora establishment teno ni kundu gukorwo gugiteithia andu aingi muno makiria na makiria muno urucio wa dialysis. List ire mathibitari ni maya urakora list ya arwaru ta 100 matereire gwiko dialysis na nuclear dialysis ikagwo maita meri o wiki. That means ungicererwo thumu ucio uguikara o mwiri-ini ugithukagia higo ciaku ugithukagia ciiga ciaku kinya ugakora andu ni marakua no matinakua tondu wa kindu kingi makua ni undu wa kwaga urigitani uria wagiriire.